Reke ũtoria wa Ngai ũke. Reke ũtoria wa Ngai kuma igũrũ ũke. Reke ũtoria wa Ngai ũke. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ Mwathani. Wĩtĩkĩre Roho waku Mũtheru agiĩ hamwe na ithuĩ, nĩgetha atũhotithie kũnyita na gũtaũkĩrwo kiugo gĩaku Ngai. Ndakũhoya wĩtĩkĩre kũhũthĩra ta kĩndũ kĩ muoyo, nginyanĩrie ndũmĩrĩri yaku Mwathani, ti ta ũrĩa ndanamĩkinyanĩria, no nĩ ta ũrĩa Mwathani Ngai ũkwenda. Kinyanĩria o gũkinyanĩria, nĩ tondũ we wĩ mũtheru. Tũtherie no tuohere mehia maitũ. Reke Roho waku Mũtheru atũhingũre meciria maitũ, atũhingũre matũ maitũ, nĩgetha tũgũtaũkwo wega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Tũikare thi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Peterson Gacheru na Jesu nĩ ahonoketie na agekĩra ngoro yakwa thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathomithia kĩrathi nĩ njĩraga aciari a twana mangĩkaigua twagĩa na topic na maigue kĩrĩro gĩa ciana kĩambĩrĩria kũgĩa, makamenya hena anointing. Mwathani arogocwo. Ũhako wa Ngai wĩ hamwe na ithuĩ, koguo ũndũ ũcio ĩkoragwo ĩrĩ confirmation harĩ niĩ, na ti ndĩcirie ũhoro wa kĩrĩro kĩu kĩa ciana nĩhote kwambatĩra igũrũ nĩgetha ndũmĩrĩri ya Ngai ĩkinyanĩre. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Ndũmĩrĩri ĩrĩa Mwathani ahete mũthenya wa ũmũthĩ yugĩte gũtuanga mĩnyororo yothe ĩrĩa ĩtuohaga. Gũtuanga mĩnyororo yothe ĩrĩa ĩtuohaga. Toria ũcio mũriganĩtie nake, nĩ ũreciria ta kũrĩ mĩnyororo ĩkuohete? Nĩ wega rĩrĩa rĩrĩa tuoka kanitha-inĩ kana kũigua kiugo kĩa Ngai, tugaga nĩ kũgayana kiugo kĩa Ngai. We share the word of God. Koguo rĩrĩa ũroria mũndũ ũcio ũngĩ, ĩkoragwo ĩrĩ part ya mahunjio ũramĩtwarithia na mbere. Mũrie oro rĩngĩ, nĩ ũreciria ta kũrĩ mĩnyororo ĩkuohete? Na gĩthũngũ ĩretwo breaking the chains that bites. Breaking the chains that bites. Rĩmwe rĩrĩa tuorania kana nĩ kũrĩ na mĩnyororo ĩtuohete, amwe aitũ nĩ tũgĩaga na kwaga gwĩtĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ na mĩnyororo ĩtuohete o rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa mĩnyororo ĩyo. Amwe tũgetua atĩ tũtirĩ ohe na rĩmwe no tũroneka tũrĩ ohe. Na rĩrĩa rĩngĩ tũka avoid, kiugo gĩa Gĩkũyũ kũ avoid nĩ kĩũrire. Haya, nĩ ndĩrerwo nĩ kũũrĩra mĩnyororo ĩyo, no nĩ ta ũrĩa ũngĩoha kagũkũ gacoke ũguo gathiĩte na nĩ kohe kũgũrũ, gakahuana nĩ kũũra karora na kena rũrigi kũgũrũ. Ũndũ ũcio ũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ wega kũgĩa Na wĩhokeku thĩinĩ waku ona thĩinĩ wa andũ arĩa makũrigicĩirie. Na mũno mũno ũhoro wa wĩhokeku ume harĩ we mwene. Nĩ twathomerwo maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩu rĩa atirĩrĩri bũrũri. Twerwo ũhoro wa njamba ĩmwe yetagwo Samson. Na ndĩrenda we wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ũtige kuoya Samson o ta mũndũ mũrũme, wĩyoe we mwene ũrĩ ũmwe wĩtagwo Samson wa mũthenya wa ũmũthĩ. Njamba ĩno tũraria ũhoro wayo nĩ njamba ĩtombĩtwo ta andũ arĩa angĩ, ĩkĩoneka nĩ ĩroneka ta mũndũ o ta niĩ, no ĩndĩ thĩinĩ wayo yarĩ na maũndũ ma mwanya, na nĩyo ĩtagwo extraordinary physical strength. Na rĩrĩa aciaragwo, aciarirwo arĩ Mũnazareti. Mũnazareti nĩ kuga atĩ nĩ mũndũ mwamũre, agatigithanio na maũndũ mana, na agekĩrwo ũndũ ũrĩonekaga ta ũcio wa kwaga kwenjwo njuĩrĩ, na akerwo ndakananyue ndibei. Mũndũ ũyũ amũrĩtwo nĩ Ngai nĩgetha atuĩke wa gũkũũra andũ a Ngai. Ũngĩririkana Jesu nĩwe ũtũkũũraga kuma mĩnyororo-inĩ ya mehia, no Samson kwa ihinda-inĩ rĩu nĩwe wahũthĩkaga nĩgetha akũũre Aisiraeli kuma kũrĩ moko-inĩ ma Afilisti. Nĩ wega ũtaũkĩrwo ciĩko iria Samson arĩ njamba ekaga, imwe ciacio. Ũndũ wa mbere, Samson he hĩndĩ oire rũthĩa rwa ndigiri na akĩhota kũũraga Afilisiti aingĩ mũno. Njamba oro ĩno, ũndũ wa kerĩ, nĩ ahotire kũnyita mũrũthi ĩkĩũtarũranga na moko mayo. He maũndũ mamwe tũkĩaria ingĩona ingĩenda onawe wĩcirie. Na ũrĩa mũriganĩtie nake ta mũrie atĩrĩrĩ, no ũhote gũtarũranga kanyau? No njamba ĩno yathire gũtarũranga mũrũthi. Rĩmwe nĩ ngeragia kwĩyũria yanyitĩte ha, na magũrũ mayo na me, me ngunyũ, magego nĩ marĩa manene, no njamba ĩno yanyitĩte mũrũthi ũyũ ha na ĩkĩũtarũranga. Njamba oro ĩno ĩkĩrakario nĩ Afilisti na ĩkĩmenya nĩ kũmacogotha. Ĩkĩingĩra gĩthaka, ĩkĩhota kũnyita mbwe 300. Na ngwĩrire ũgeciria rĩarĩ toria mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie, is it workable? Nĩ ũndũ ũngĩhotekeka mbwe magana maigana 300 to gũcinyita tu, agĩciohania mĩting'oe igĩrĩ igĩrĩ, agĩcoka agĩkĩra gĩcinga kĩa mwaki hau mĩting'oe-inĩ, agĩcirekereria mĩgũnda-inĩ ya ngano. Koguo ũguo iteng'erete ndũĩ irorĩra mwaki ũrĩa irahĩa, nĩguo cingĩrĩte ngano-inĩ, naguo ngano nĩguo ĩhĩte. Ũndũ wa kana, na nĩho twathoma, mũndũ ũyũ auma kwa mũndũ mũmaraya, amenya nĩ mũrigicĩrie, na tondũ mamwetereire gũgĩkĩa, akĩmenya aca, niĩ ngũinũka ũtukũ gatagatĩ. No arĩ njĩra akĩrakario nĩ ihingo, ihingo iria irigicĩirie kũu, na ciagĩcimunyũrania ciothe. Ndĩrenda wone mũndũ ũcio mũcemanĩtie nake, na woe kĩhingo kĩrĩa, tondũ ithuothe tũingĩrĩire harĩ kĩhingo kĩrĩa. Ũcemanĩtie mũndũ ambatĩtie kĩrĩma, akuĩte ihingo icio. Karĩma karĩa ke hakuhĩ nĩ karĩkũ? Nĩ gatumutumu. Ambatĩtie kĩrĩma kĩrĩa gĩa tumutumu, anga kau nĩ kanini mũno, reke tuge kĩrĩa kĩa Mount Kenya. Ambatĩtie kĩrĩma kĩu, na ti macini enayo, ti ngari, aca, akuĩte na moko make. Handũ ha gũtiga hau kĩanda, akambatia kũrĩa kĩrĩma-inĩ nĩgetha amarakarie. Njamba ĩrĩ hinya. No rĩrĩ, ũria ũcio ũngĩ atĩa? Njamba ĩno nĩ yacemania na kairĩtu, nĩ yacemania na kairĩtu. Rĩu ndiũĩ kana ngũgeta kairĩtu kana ngũgeta mũndũ wa nja, kehũthĩre kiugo kĩu, no nĩ mũndũ wa nja warĩ mũmbe akombĩka. Akorwo nĩ mũriganĩtie na mũndũ wa nja, ũmũrore tu, we mũrore oro ũguo, na ndũkamwarĩrie, ndũkamwarĩrie, no wĩcirie atĩrĩrĩ, o hihi ũyũ nĩ mũmbe akombĩka. O ũguo tu wĩcirie oro ũguo. Rĩmwe ndũĩ kaingĩ nĩ tũthĩnagio nĩ maumbire ya andũ, na nĩkĩo kaingĩ amwe maheanaga marĩtwa macio mombĩtwo wega. Ũkaigua kũrĩ ũretwo size 8, ndiũĩ kana nĩ kũrĩ size 10. Tahe marĩtwa macio mangĩ metagwo macaici macio. Kũrĩ size 12 ndaigua ta yagwetwo handũ atĩ kĩ figure 6. Oh, kũrĩ figure 6 ĩyo ĩngĩ. Haya, ĩyo ĩngĩ ũĩ no ciĩtagwo ũguo o cia gũthĩnia meciria, no mothe ni maumbile ya Mungu. Rĩu kairĩtu gaka gakĩrĩ kombe gageka atĩa? Gakombĩka, na nĩ gacemania na njamba. Ndĩrenda haha wambe wĩhũre gĩthũri uge njamba nĩ niĩ. Nginya we wĩ mũndũ wa nja, ndĩrenda uge njamba nĩwe. Rĩu rĩrĩa njamba ĩno yacemanirie na kairĩtu, nĩ karĩ na roho, na nĩ maroho macio tũkũgweta characters ciamo tondũ nĩ nyingĩ. Character ya mbere ya roho wa kairĩtu kau nĩ ya kũhenereria, seducing. No kerwo atĩrĩrĩ, Hinya ũcio wa gũkũhenereria nĩ ta wa gũkũgarũra, gũkũgarũra meciria, gũkũgarũra ciĩko ciaku, ũrĩa wothe wĩkaga kana ũrĩa ũtariĩ. Koguo ũngĩkona mũndũ akĩhĩtũka handũ wone andũ nĩ mehũgũra, ũmenye hinya ũcio ũrĩa ũraruta wĩra. Ũndũ wa kerĩ harĩ ũhoro ũcio wa seducing, ũrerwo gũtũma andũ makũrũmĩrĩre. Rĩu ũngĩkorwo we nĩ ũmbĩtwo ũkombĩka, ũcoke wĩhũgũre thutha waku ũkore kũrĩ andũ makũrũmĩrĩire, ndũkamorie mathiĩ nakũ, we ũmenye nĩ we mekĩte atĩa. No nawe wĩ ũrũmĩrĩire ũcio ũngĩ rĩ, ũmenye nĩ we ũndĩrera mũthenya wa ũmũthĩ, wamũrũmĩrĩra ũthiĩte nakũ. Ya gatatũ ũkerwo atĩrĩrĩ, delaying, haha nĩ ngũthoma na Gĩthũngũ, delaying their satisfaction. Gũtirĩ mũndũ ũiganagia, rĩrĩa erorera aiguaga ndinaigania, akenda kũrora oro kĩ o rĩngĩ. Na tondũ hĩndĩ ĩyo mekwaragia marorete na gũkũ, na nĩkuo figure 8 kana figure 6 kana whatever ĩkumanaga rĩ, rĩu ĩgĩũka, tondũ ona mũndũ nĩ ariganĩirwo story yuma irĩkũ, agekora nĩ ahũgũkire, nĩgetha yairĩria rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ mekũria tũkugaga atĩa. Na nĩkĩo ndĩrauga wega atĩrĩrĩ, kaũndũ gaka gati affectaga o men, ka affectaga nginya ladies. Na hĩndĩ ona ũtuĩria wakwa ndĩronire atĩrĩ, ithuĩ nĩ twatigire kũ affectwo rĩu. Ladies rĩu nĩo matigĩirwo gwĩka atĩa? No koria ũcio ũngĩ ũguo kweri nĩguo spirit ya gatatũ kana character ya gatatũ ya roho ũyũ ya kerĩ nĩ enticing, kũringĩrĩria. He maũndũ matatũ mahanĩkire harĩ Samson. Nĩ ndĩrakena nĩ versions cia Gĩkũyũ. Version ya Gĩthũngũ ĩkugaga ũhoro wa mocking and giving lies, no ya Gĩkũyũ ĩrĩ na meaning ithatũ. Ĩrĩa twathomerwo haha ĩratwĩra ũhoro wa kũringwo itherũ. Ya Gĩkũyũ gĩkĩ kĩerũ ĩmwe ĩkauga ũhoro wa gũtuo kĩrimũ, na kũrĩ o ĩngĩ ĩrauga ũhoro wa gũtuo mwana. Ah, ladies in the house, ndĩrenda kũmwĩra atĩ rĩrĩa wambĩrĩria kwĩra mũndũ mũrũme atĩ nĩ arakũringa itherũ, no kwĩĩkĩrĩra ĩkagĩrĩra tiki. Rĩrĩa ũramwĩra atĩ nĩ aragũtua kĩrimũ, no gwĩĩkĩrĩra ĩkagĩrĩra kĩ tiki. Rĩrĩa wamwĩra atĩ nĩ aragũtua mwana, ah, ndaiguaga ũndũ kwanja hau ekĩraga tiki nene na akaigua atĩ no areka ũrĩa kwagĩrĩire. No wathiĩ harĩ step ya kana ĩrĩa Samson acemanirie nayo rĩrĩa erirwo ũhoro wa wendo, hau nĩho athirĩire thiri yake yothe, akĩhota kũmiumbũrania. Rĩrĩa rĩothe twanagweta ũhoro wa wendo, na nĩkĩo njugire nĩ both genders, either nĩ a man or a lady, rĩrĩa wagweta ũhoro wa wendo, ũhoro ũthiragĩra hau. Mũndũ nĩrĩo ahotaga kwĩranĩra mĩatũ yake yothe. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ Gĩkũyũ. Ũndũ wa gatatũ, berating, kana ũhoro wa gũ criticize. Rĩu Samson rĩrĩa aiguire Kairĩtu gaka nĩ kamũkĩrĩire mũno, aiguire nginya tegũkua, tondũ harĩa igũrũ nĩ ngwĩrire wendo nĩ wambĩrĩria rĩu gũcacĩka. Rĩrĩa aiguire tegũkua, akĩmenya no nginya rĩu angĩkiuga thiri harĩa ĩrĩ. Ũndũ wa kana, na ũririkane tũraria ũhoro wa roho wa Delila. Ũndũ wa kana agakwĩra atĩrĩrĩ, forgetting their true purpose, atĩ kuma na kamũcemanio kega-ĩ, andũ mekũrĩkanagĩra kaũndũ kega, no tondũ nĩ hahĩtũka figa 8 ĩyo rĩ, andũ makariganĩrwo mekwaragia atĩa, na mũndũ akambĩrĩria kũrũmĩrĩra ona gwĩciria kĩu kĩrahĩtũka. Rĩrĩa rĩothe wanarigwo gĩtũmi kĩa ũkorwo wĩho, gĩtũmi kĩa ũkorwo wĩ muoyo, menya he roho wa Delila wa kũnyita. Wa mũico, giving Satan an advantage over God's people, kũhe Shaitani kanya igũrũ rĩa andũ a Ngai, tondũ nake Shaitani rĩrĩa ona kanya kũingĩra thĩinĩ wa andũ a Ngai, tondũ nĩ amenyaga ũrĩa ithuĩ tũmũkagĩrĩra, nake amenyaga no nginya angĩtũconorithia, na hau akoragwo ehĩtĩte, amĩtaga a given opportunity. Ĩra ũcio ũngĩ wĩtigĩre kanya kau. Ndũkariganĩrwo tũraria ũhoro wa breaking the chains that bites, na nĩ wega ũtaũkĩrwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũrĩ mĩnyororo-inĩ ĩyo rĩ, nĩ kĩĩ kĩngĩtũruta kuo? Nĩ kĩĩ kĩngĩtuohorithania nayo? Ndĩrenda ũthikĩrĩrie maũndũ maya manini. Ũkerwo atĩrĩrĩ, Ngai no ahote gũgũtigithania na mĩnyororo yothe. God is the bondage breaker. No thiĩ ũthome thĩinĩ wa Luka gaka, ndakũhoya oya karamu na karatathi, ũthiĩ ũthome thĩinĩ wa Luka 4 mũraini wa 18. Luka 4 mũraini wa 18. Wona woya vasi ĩyo rĩ, nĩ ũrĩmenyaga mĩnyororo yothe ĩroka thĩinĩ wa ũtũũro waku, Ngai ena hinya. Ah, nĩ ndĩrenda gũcokera kiugo gĩkĩ wega, atĩ Ngai ũrĩa twĩhokete arĩ na hinya wa gũkwaũra kana wa kũhehenja mĩnyororo ĩyo yothe. Ũndũ wa kerĩ, ũkerwo atĩ Ngai arĩ na hinya wa kũhehenja kana wa gũkwaũra icoki rĩothe rĩrĩa wĩkĩrĩtwo. Icoki rĩkĩragwo ng'ombe rĩrĩa ĩrarĩma, na ĩkĩrĩma nĩ ũndũ wa ũrĩa yohetwo ndĩngĩhota kwĩyohorania na icoki rĩu, tondũ rĩohagwo rĩkabĩte ngingo wega. Na ithuĩ kwĩ rĩmwe Caitani atwĩkĩraga macoki, tũgekora atĩ tũtiĩkaga ũrĩa ithuĩ tũrenda, no ĩndĩ tũreka ũrĩa Caitani arenda. Ona twageria kwĩruta tũtingĩhota, nĩ tondũ tũrĩ ohe. Ngakũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai arĩ na hinya wa gũkuohora wa gũkwaũra icoki rĩa mũthemba wothe. Gũtiramakania kana nĩ rĩa gwaku mũciĩ, gũtiramakania kana nĩ rĩa ndwari, gũtiramakania kana nĩ rĩa mawĩra, kana nĩ rĩa mathirĩ, no Ngai no ahote gũkwaũra. Ũndũ wa gatatũ, ũkerwo Ngai akoragwo ho hingo ciothe na no ahote kũringũra mĩnyororo yothe. Na gĩthũngũ, he is very presence to melt chains. Mwathani arogocwo. Ngai akoragwo ho aha, atĩ no kũmwĩhũgũkĩra ũmwĩre baba ũka, ĩno nĩyo mĩnyororo ĩrĩa ĩnjohete. There is a secret here. Atĩ we nĩ kuonia ũronia Ngai nĩ mĩnyororo ĩrĩkũ ĩkuohete. Secret ĩrĩ rĩrĩ, Ngai, roho wa Ngai nĩ akũguũrĩria ũrĩ thĩinĩ wa mĩnyororo ĩrĩkũ. Nawe tondũ nĩ wamenya ndirĩ na hinya wa kwĩruta thĩinĩ wa mĩnyororo ĩno, nĩ ndĩ na ũrĩa mwene hinya wothe, ũgeta Ngai agoka thĩinĩ wa mĩnyororo ĩyo. Koguo hitho nĩ kuorotera Ngai nĩ mĩnyororo ĩrĩkũ, nake Ngai agoka agakwaũra. Ũndũ wa kana, he breaks both physical and spiritual chains. Ahotaga maũndũ marĩa tũrona na maitho-rĩ, na maũndũ macio mangĩ ma kĩroho-rĩ, Ngai no ahote kũmatuanga nĩgetha ithuĩ tũtuĩke andũ ohore. Mwathani arogocwo. Koguo there is a hope, hena kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai atĩ gũtirĩ mĩnyororo ona ĩmwe tuohagwo ya gũtũũra nayo matukũ mothe ma mĩoyo itũ, as long as nĩ tũkũmĩtaũkwo na twĩre Ngai. Ndakwĩra ũthiĩ ũthome thĩinĩ wa Luka 13, no thiĩ wambĩrĩrie 11 ũkinye 16. Namba 5 ũkerwo atĩrĩrĩ, to kũrũgamia arũgamagia ngoma rĩrĩa aratũnyarira kana aratũhinyĩrĩria, ta ona gũcokia kĩrĩa gĩothe ngoma oragĩte, kĩrĩa gĩothe aiyĩte na kĩrĩa athũkĩtie. Thome wega na gĩthũngũ. He not only puts a stop to the oppression of the devil, but he restores what the devil has killed, stolen and destroyed. Haha ũnyite wega, tondũ rĩmwe nĩ tũrũgamagia na tũkera Shaitani atĩ ndarĩ na hinya rĩngĩ, nĩ twarũgamia mĩbango yake yothe. Rĩu ũrerwo atĩrĩrĩ, to kũrũgamia tu, ona gũcokia kĩrĩa gĩothe ngoma anyarirĩte, kĩrĩa gĩothe ngoma oragĩte, gũgĩcokia muoyo, ona kĩrĩa kĩiyĩtwo, ona kĩrĩa kĩnyarirĩtwo. Nĩ kũrĩ na mũndũ nyũmba ĩno auge amen. No ũkorwo maũndũ macio nĩmo wĩ namo thĩinĩ wa ũtũũro waku, tondũ ũracũthĩrĩria ũkona nĩ ũhinyĩrĩirio na ndũrĩ na hinya rĩngĩ, ũgacũthĩrĩria ũkona kĩrĩa ũrarĩ na mwĩhoko harĩ kĩo nĩ kĩũragĩtwo, atĩ nĩ kĩiyĩtwo, nĩ tondũ nĩ ũrona ngoma nĩoete kanya. Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu, ona kana arata aku, ona mawĩra maku. No ĩndĩ ũmenye Ngai nĩ arahota gũciĩcokia, gũciĩriũkia, ona gũcimenyerera. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 10 mũraini wa 38, na ũthome thĩinĩ wa Johana 10 10 ya mũico, ũkerwo atĩrĩrĩ, he is the great physician, nĩwe ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene, ndagĩtarĩ ũrĩa qualified, wĩtĩkĩrĩtio nĩ Ngai, ũrĩ na hinya wa kũmenya mĩrimũ ĩrĩa ĩratũrigica. Na Ngai rĩrĩa aratũhe ndawa ndahĩtagia, ona ndatũheaga pain killer. Ngai atũheaga ndawa cia gũtũhonia nĩgetha tũikare kũringana na kwenda gwake. Ũthiĩ ũthome thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Atũmwo 10 mũraini wa 38. Na rĩrĩa tweka maũndũ macio mothe rĩ, hatirĩ nganja ithuĩ tũtikoragwo tũrĩ ngombo cia maũndũ na iũndũ. Ithuĩ nĩkĩo Ngai arenda tũikare o tũmwĩtĩkĩtie. Listen this, kũrĩ kĩndũ gĩtagwo evil chains. Mĩnyororo ya maũndũ marĩa moru. Ĩrakuoha atĩ ndũngĩgwatĩra merirĩria maku. Moko maku nĩ mohe. Atĩ rĩu tũgiagwo nĩ andũ arĩa mahoyaga mĩhianano. Rĩrĩa twathiĩ kũhoya, breakthrough ĩrĩa tũkoragwo nayo harĩ Ngai witũ, tũkaiguaga hatirĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ nĩyo mĩnyororo ĩrĩa Ngai atũmanĩte tũmĩeherie thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ. Tũrũgamei na igũrũ. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Kwĩna ũtoria, ũtoria, ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna ũtoria, ũtoria, ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Na hinya wa shaitani nĩ mũhote nĩ Jesu. Na hinya wa shaitani nĩ mũhote nĩ Jesu. Na hinya wa shaitani nĩ mũhote nĩ Jesu. Harogocwo Mwathani, na Nĩkĩo nĩ tũraina haleluya, na nĩkĩo nĩ tũraina haleluya, na nĩkĩo nĩ tũraina haleluya, arogocwo mwathani. Ĩtĩkĩra kuoya ndagĩka ĩmwe. Kiugo gĩatwĩra na gĩatũguũrĩria hitho atĩ we mwene ũkũũrane nĩ mĩnyororo ĩrĩkũ ĩkuohete, na wakũũrana ũmenyithie mwathani waku nĩgetha oke amĩtuange. No ũkorwo nĩ ũrona maũndũ maku matirathiĩ wega kũringana na wendi waku, ona wathiĩ gwĩka ndũreka kũringana na ũrĩa ũrenda. Ĩyo nĩ mĩnyororo ĩmwe. Wĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa ũndũ mũna na nĩ ũrona ũndũ ũcio ũngĩkinyanĩra, no ũgocithie Ngai na wĩigue ũkenete rĩrĩa ũrera mwathani nĩ agĩrĩire. Ĩtĩkĩra kũmenyithia Ngai maũndũ macio mothe. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Ti-itherũ twĩ mũrata ũtahana ta arĩa angĩ. Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania, atĩ tũngĩhoya Jesu ndangĩrega kũigua. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma, nĩ tũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga. Ona tũngĩmatha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ, aca tũtikona ũngĩ ũngĩtũigua ta Jesu. Nĩ wega mwathani, nĩ tondũ wa ũrĩ mũtheru. Amũkĩra ngumo na rũgoci mwathani Jesu. Mũthenya wa ũmũthĩ watwĩra atĩ nĩ kũrĩ na hinya wa kũmomora, wa kũhehenja, ona wa gũtuanga mĩnyororo yothe ĩrĩa mwathani Ngai ĩtuohaga. Nĩkĩo mwathani merirĩria ma ngoro citũ matakinyanagĩra. No rĩrĩ Ngai, nĩ wega mwathani nĩ gũtũmenyithia atĩ rĩrĩa rĩothe tũngĩkũrana mĩnyororo ĩrĩa ĩtuohete, Baba, tũkuorotere mĩnyororo ĩyo atĩ nĩ ũgũka na nĩ ũgũtwaũra. Gũtirĩ ũrĩ kana rĩgũcoka gũtũhehenja, gũtirĩ ũrĩ kana rĩgũcoka gũtũhinyĩrĩria. Baba, nĩ tũgũtambarũka, nĩ tũkuma thĩinĩ wayo, nĩ tondũ hinya wa gũtorania ũkuma thĩinĩ waku Mwathani. Amũkĩra ngumo na rũgoci Mwathani rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengio Ngai kũhĩtũkĩra hinya na wathani ũrĩa Mwathani Jesu ũtũheaga. Nĩ ndanĩrĩra atĩ mĩnyororo yothe ĩrĩa tuohete nĩ mĩtuange, nĩ mĩhehenje thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩgũtũra ĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria ndungata ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩa rĩothe marĩgeragia nĩ marĩhotaga na nĩ marĩkuonaga ũrĩ Ngai hamwe nao, na nĩ ũrĩkĩragĩrĩria Mwathani Jesu kũmeka wega, nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Gũtiramakania kana nĩ mĩnyororo ya ndwari yothe, Ngai nĩ ũtuangaga. Nĩkĩo nĩ tũramĩtuanga, nĩ tũramĩhehenja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na tũkanĩrĩra atĩ gũtirĩ orĩ kana rĩ kuohwo ithuĩ. Mwathani Jesu, you have set us free in the name of Jesus. Tũtirĩ thĩinĩ wa mĩnyororo rĩngĩ ithuĩ Baba, tũrĩ a gũtambarũka Baba, tũrĩ ohore, tũrĩ na thayũ waku, na kũrĩa guothe twageria, nginya thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, nginya thĩinĩ wa biacara citũ, nginya mĩkĩre yothe ya maũndũ, Baba, nĩ tũrĩgacagĩra, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Watũmenyithia arĩa wĩtongoreirie, Baba, matihotagwo. Nĩkĩo Mwathani nĩ twagwĩtĩkia, nigetha tuone mawega na ũtugi waku. Ngai wĩ hamwe na ithuĩ, wĩ mũtheru Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga nĩwe, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩkĩo twahoya na twetĩkia, amen. Ngai amũrathime.